Ũũ nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ mwena wa Gĩcũgũ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa riũa kũhiũha makĩria na mbura ya kĩmera kwaga, mĩmera ĩromĩire mĩgũnda-inĩ na gũtiga arĩmi matarĩ na kĩndũ mangĩgetha. Atumia kithĩ mũtiũkire? Magana ma aikari a itũũra rĩa Rũkenya Kabarĩ mambĩte hema wabici-inĩ ya cibũ metereire ũteithio wa irio makiuga haha nĩho ng'aragu ĩno ĩmakinyĩtie. Nĩ ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari kũgerera mũrũgamĩri wa atumia wakiri Njeri Maina ũrĩa ugĩte maũndũ nĩ mathũkĩte makĩria mwena ũyũ na ona thengia wa kaunti cia rũgongo rwa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu makĩria ona Kĩrĩnyaga aikari marĩ thĩna-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire irio nĩ iraheanwo mĩena ĩrĩa ĩngĩ, ngiuga no nginya njũke na tũkĩnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ. Retete mũcere ngunia kĩbaũ 50 kgs na mboco ngunia 23 50 kgs na tũretete getha cimũteithĩrĩrie na cimũsukume hanini tiguo? Aikari aya maugĩte mĩgũnda-inĩ magũrire bataraitha na mbegũ na makĩhanda marĩ na mwĩhoko atĩ gwĩ kĩndũ makagetha no ciothe iromĩire mĩgũnda-inĩ. Kũrĩa mĩgũnda nĩ tũragũrĩte bataraitha, tũkagũra mbegũ, tũgekĩra thumu wa ng'ombe lakini hakuna kitu bataraitha nĩkĩo tũrathire hathara. Ciana kũthi cukuru onaku no mathĩna tondũ no arakua nginya iria atebũna. Ningĩ nginya bici no maringatwo nĩyo nĩ ũndũ rĩu mũbuko ũtĩ kĩndũ. Rĩu ithuĩ tũtegemeagĩra mbura season igĩrĩ, mbura nene na mbura nini, no rĩu twĩna season kĩndũ o igĩrĩ kana ithatũ tũbandĩte na gũtirĩ kĩndũ tũraketha. Aikari aya maugĩte nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona ndemu ya Thibere itũũra-inĩ rĩrĩ no maĩ mothe merekeirio mwena wa Mwea kũrĩma mũcere no aikari aya ona maĩ ma kũrĩma matigana kũheo. Tondũ ta rĩu onakwa nĩ twakĩrwo nyamũ ĩno tĩ ndemu ya Thiba Dam, maĩ matiratũteithia gũkũ matwarĩtwo Mwea makarĩme mũcere, so ona maĩ tũtirĩ nginya ma kũrĩma ona ma kũnyua. Rĩu kĩrĩa gĩtũkũrĩra ritho nĩ ng'aragu tondũ ti ng'ombe ĩ wega ti mũndũ kwanja kĩndũ kĩrĩa kĩbũtĩte mũno nĩ ngũkũ tondũ ngũkũ ĩrarĩa tĩri my friend. Njeri augĩte irio iria maheanĩte no cia thikũ nini na kĩrĩa megũkorwo makĩamũkĩra megũtigĩra aikari aya nĩ magunĩka gũkũ nao aikari magĩtũgĩria ũteithio ũyũ makĩũria thirikari kuonga irio makĩria o magĩtanyaga mbura nĩ kura. Koguo nĩ tũĩ climate itũ nĩ yacenjirie na mbura ũrĩa yauraga tiguo yuraga thaa ici. Koguo twĩtĩkĩre nginya ũrĩa mũnene wa bũrũri aratũhoya tũhande mĩtĩ getha in the next coming years tuonage kana no tũ improve na tũ mitigate maũndũ macio. Thutha wa arĩmi a mwena wa Gĩcũgũ gũitĩra kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ marĩ na mwĩhoko atĩ kũrĩ kĩndũ magakorwo makĩgetha, rĩu maya nĩmo maciaro marĩa marĩ mĩgũnda-inĩ yao kumana na wagi wa mbura na rĩu kĩrĩa kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu magĩkaĩra thirikari gũkorwo ĩkĩrehe ũteithio wa irio mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.